thutha wa gukorwo agiethanwo nake kwa ihinda atoikaine kuria ri agikuruhanio na kwaga kuriha igoti ria mabilioni ma mbeca. Umuthi muonjoria Humphrey Kariuki ni arugamirio bawe-ini na hingũrĩrwo thitango. You are charged with a total of 9 counts. Kariuki uri okanire thitango cia kwaga kuriha igoti ria muigana wa ciringi bilioni 41 ni arekereirio na bodi ya kindu kia muigana wa ciringi milioni 20 na muira wa kindu ta kiu kana mbeca farifari ciringi milioni 11 egwatire wiyathi o ciro githiaga na mbere. Mention for all the accused persons for pre-trial will be on 5th of September 2019. The first, second and eighth accused persons. The first and second accused persons are remanded in custody. The third, fourth and sixth accused persons who pleaded here earlier, bonds are extended. Kariuki urarari bururi-ini wa Ngeretha athitwe ikinya igoti-ini tariki 9 mweri uyu riria aruti wira ake atatu makinyire igoti-ini mbere ya mucirithania Francis Andai. Kuringana na mwena wa thitango, kambuni igiri cia Kariuki iria ithondekaga na kwendia njohi nduru itiarihire igoti uria kwagiriire gatagati ka mwaka wa 2016 na 2018. Hamwe na thitango ingĩ iria igomeire Kariuki na angĩ ni kunyitikana na maratathi ma maheni ma kuriha igoti, kunyitikana na indo itarĩhĩirwo igoti na njama ya kwaga kuriha igoti akimenyaga mugaru na watho na ingĩ nyingĩ.